Halo. Oh, nono umenipigia kunidai. Najua uaga silipi madeni mimi. Na siwezi hata kukudanganya tio, sijui corona, sijui meharibu vitu, sijui nini. Hapana, uaga sina pesa hata kutoka kitambo. Lakini ukiona umenipigia na kaushapiga darubini nitaipata mali. Sikufichi, mali hiyo nayo nitapata. Lakini sitawahi lipa mtu yoyote ananidai. Ukipea mtu acha nikwambie, mpe na roho moja, sio kurudi kumpea hadithi sijui za unajua ile siku ngaenda, ngafanya, ngapea. Dial *811 *273# to get silipi deni. Happy New Year. Ithu anetwa coka. Umuthe ni opening day ya Kiriribi. Na turaki mumis muno na ngihoka ni muraki koretwo na thiguku njega. Ithu anetwa bereria Kiriribi kia mwaka uyu wa mwaka wa 2022. Mwaka uria turatugaga 2022. Ino ni akinya. Mwaka uria uko na githurano, wina Africa Cup of Nation, wina World Cup. Wena maundu maingi muno koguo ni mwaka wa guthii ihenya na tukioke maundu ni meguthii magirite atongoria mari guku nigetha tuteretange nao twarie maundu maiganona na nigetha tukimenya tuikarite hatwina mheshimiwa Rigathi Gachagua kuba kuria Mathira. Karibu sana na ngioke ni nagikoretwo na thiguku njega tutiregaine. Ngatho na muno tugakera ni mwaka wa 2022 uria tuturaga twetereire wa kuruta andu a Kenya ukombo-ini twedokera kura yao mieri mugwanja yatigara kuma muthi joe mweke uyu kugeithia andu a nyumba itu kuma Ngong'u nginya Ngaribatura na muno athungu akwa aria manyandikite wira kuria Bundu Mathira, andu a Ruguru, andu a Kiremukuyu, andu a Konyu, andu a Iria-ini, andu a Magutu, andu a Karatina na ndimere ndimendete na ndimeciragia ndimaririkanaga na joe mweke uyu gutuma ndubiriria macakaya kwi family ya muthuri ugwitwo Mugumu wa Githungo wa hare ya Mikundi location ya Gatung'ang'a uria urahurukire muthuri wa bata wari mutongoria wa society ya Mathira yetagwo Mathira Farmers ndiria kahua kari besha na jire family yo nitumaigite muno mahoya-ini na nitugo tukinyitanira kurukia muthuri cio na gitio kira kiagirire ta mutongoria wa itura riu ritu. Asante sana. Twina mheshimiwa Sabina Wanjiru Chege ni mutongoria wa kuma kuria county ya Murang'a, ni mubunge wa Murang'a. Karibu sana na Sabina tutieregaine otiga turari na kuria gwetagwo Njoro Karima Mutiume githĩ tigo ndaigire ugitwo. Karibu sana. Ngatho muno nyambe ngeithie andu a ruriri rwitu na aria maigua ruthomi ruru rwitu ndimere happy new year na niĩ nĩgũcokeria Ngai ngatho nĩgũtũhe mwaka ũngĩ mweru na nĩndĩroka nĩ mwaka wa irathimo na njokeria andũ a Murang'a ngatho nĩ ũnyitanĩire na wendo mũnene tũkoretwo naguo tũkĩnyitanĩra nao thĩinĩ wa ũtongoria na ngĩmatungatĩra. Njuga nĩngenete atĩ Ngai nĩtũtuĩte matigari ma mwaka ũyũ na tũrahoka atĩ mwaka ũyũ nĩ ũkũrĩ mwaka mwega wa irathimo na mwaka tũgũcenjia na twendane mũno makĩria. Okay. Rĩu rĩ wega ha kwendana na gũcenjia ndona maundu ma kwendana ndika ni mari marathie wega na maundu ma gucenjia ndiona ta macenjetie tondu miario ya tongoria ngurani tunakorwo na maundu ma muthemba uyu hau kabere na no ndona magithie na mbere ira kurai na mucemanio kure Eldoret na maundu maingi muno marahanika no miario ya senator wa Meru Mithika Linturi ni rarehire kiagago ndikwenda gucokera yothe ara raugire no reke huti hanini tu nigetha tugie na context ya maundu maria turariririo muthe. Hatuwezi kuwa tunasimama na William tukiwa kule Mount Kenya na Meru alafu mko na wengine hapa hawasikii hawaungani na yeye. Hari watho wetagwo wa hate speech na heka undu twiragwo horo wa reproduction ndungicokera miario hii na ngui kana irahana ta ina ngui ndungimicokera tondu ni kumitheremia. Mheshimiwa Rigathi urari kuria Eldoret wathikiriria uria mheshimiwa Linturi araugire ri hihi ari arerekeirie miario yake no ria hihi miario yake arataurirwo ri ndio ramenyitire na njira iriko. Thank you muno Gachuri. Eldoret kurari mucemanio munene muno na kuraririo miario mega muno
ya kunyitithania ndũrĩrĩ iria cikaraga kũu. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ aroire kahinda kuga andũ maikare na thayũ, magitĩre thayũ wao, maikaranie, mendane, marute biacara, na thayũ ũrĩa ũkoretwo kuo mĩaka 9.5 ũthiĩ na mbere. Atongoria a Gĩkũyũ na Kalenjin mararĩ na igongona inene mũno rĩa gĩkeno na rĩa kwendana. Mĩario yothe nĩ ĩrariganĩire. Mũndũ gwĩtwo Senator Linturi nĩ araririe na arauga kũrĩ andũ me kũu atongoria makoretwo makĩhũra deputy president na matakũnyitanĩra na ũtongoria wake, na arauga andũ acio nĩ mahĩtagia tondũ deputy president nĩ aranyitwo mbaru nginya Mount Kenya na kũrĩa kũngĩ, na aroria aikia a kura kahinda gakinya mathengia andũ acio mathure atongoria angĩ erũ. No rĩu mĩario ĩrarengirwo hau arambĩrĩirie nderekĩrwo ĩrarengwo harĩa arahũthĩrire kiugo kĩrĩa kĩratuĩka nĩ kĩrarehe thĩna, kĩrĩa hihi kĩahũthĩrĩtwo hau kabere na njĩra ĩtagĩrĩire, na kaũndũ kau karakĩnyitwo nĩ andũ a thirikari, karahanyũkio, karekĩrwo mtandao-inĩ, karageria kũgarũrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Andũ arĩa othe mararĩ kũu na ndĩrarĩ mũcemanio-inĩ ũcio, mĩario ya Senator ya Linturi no yo na ithuĩ tũraririe, ta niĩ ndĩraririe na atongoria acio ndĩramagweta na marĩtwa, we ndanamagweta na marĩtwa, arahũthĩrire kiugo kĩu, no mĩario yake ĩrerekeire atongoria arĩa acio. Senator Linturi nĩ anyitirwo rũcinĩ tene mũno, ekĩrwo ngari kuma Eldoret atwarwo Nyaikuru, ahingĩrwo borithi ĩtagwo Kaptebo, ahingĩrwo ndagĩka 30, arutwo arehwo Nairobi, atwarwo kwa DCI Kiambu Road, arutwo kũu atwarwo police station ya Muthaiga, arutwo Muthaiga atwarwo police station ya Gigiri, andĩkithio statement. Kahinda gaka tũraria acoketio Naikuru, enjĩra ebarabara arorete Naikuru. Tukauga atĩrĩrĩ, watho wa Kenya nĩ ũhũthĩrwo kũrĩ andũ othe. Angĩkorwo kiugo kĩu nĩkĩo kĩna thĩna rĩ, kĩu arahũthĩrire. Gavana ũgwĩtwo Kĩmemia nĩ arahũthĩrĩte kiugo kĩu akĩaria ũhoro wa andũ a Jubilee na ndanyitirwo. Mũnene wa mũng'ethanĩro ũgwĩtwo Raila kũrĩa Lamu nĩ arahũthĩrĩte kiugo kĩu na ndanyitirwo. Koguo angĩkorwo kiugo kĩu nĩkĩo kĩna thĩna rĩ, watho nĩ ũhũthĩrwo wa andũ othe. O mũndũ ũrĩa ũkũhũthĩra kiugo kĩu angĩkorwo nĩkĩo kĩna thĩna rĩ, anyitwo. No ndĩrakwĩra mĩario ĩrarĩ kuo ĩrarĩ mĩario ya ũteti, na towe wiki tondũ ona andũ a ODM nĩ maraugire kwao gũthurwo andũ ĩrĩa ĩtagwo thuti 6 piece, na noguo Linturi araugaga andũ a gũkũ Uasin Gishu muthure UDA 6 piece. Okay, kinyĩro hau atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Sabina, kiugo kĩu na kĩ mitandao-inĩ na andũ nĩ mararia ũhoro wakĩo mũno, madoadoa twana kĩigua maita maingĩ hau kabere 207 na mĩaka ĩyo ĩngĩ na hau mbere na gĩkarehe thĩna mũingĩ mũno. Nyonire David Ndihe andũ akwandĩkĩte ũhoro wa mũrimũ ũkoragwo na ateti marũgama kĩng'ang'a-inĩ mbere ya andũ manengerwo microphone. Ndiũ kana nĩ gũteanĩria maũndũ atongoria mũteanagĩria mũkariganĩrwo kana nĩkĩ gũthiaga, no kiugo kĩu nĩ kĩrarehe thĩna mũingĩ mũno mũno makĩria. Gacuri gwĩciria ngwenda kuga itata rĩmwe rĩa maguta nĩ rũthũkagia ngonia ng'ima ya cukari, na njĩtĩkanie na Mheshimiwa Rigathi atĩ no korwo nĩ mararĩte maũndũ mega mũno, no kiugo kĩmwe no gĩcine bũrũri na no gĩthũkie mũcemanio ũcio wothe wao ũrarĩ kuo. Na mũno makĩria tũkĩrora history ya kũrĩa mararagĩria maũndũ marĩa manakorwo kuo, na gũkorwo atĩ nĩ andũ aitũ maroimĩte gĩcigĩrĩra gĩa gatagatĩ magathiĩ Eldoret, na handũ ha gũthiĩ gũtwara thayũ na ũhoro wa wendi mwega na kwendia candidate wao kuonania nĩ mamũiyũkĩtie, marathire o kũhũra na kũrehe ngũĩ na rũmena na kũhũrithania andũ. Kiugo kĩu nĩ kiugo gĩtarĩ kĩega na hanini. Na ũngĩthikĩrĩria statement ya Linturi na gũtuĩka Mheshimiwa nĩ ararengirwo handũ, statement yo ũrĩa aratwarithirie ndĩrarĩ statement njega, na nĩ kuga atĩ mũndũ wothe ũtara support deputy president thĩinĩ wa gĩcigĩrĩra kĩu ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ kũu. Na ũguo noho twambĩrĩire ngũĩ cia ithurano cia 2007, na kuma hau he mĩario ingĩenda ũthakĩre Mheshimiwa Rigathi, tondũ we nĩ arathirie na mbere na ũhoro ũcio,
na arathie na mbere kuhura mugikuyu wao witagwo Kihara uria rwe county commissioner wa Uasin Gishu aumite gwitu Murang'a ona ni kwera gwatiri mundu wa nyumba ndakihuragwo kimagio nanja acokagio na thiini urari mucemani urarehire thoni kuri ithuĩ ta rũrĩrĩ atĩ ithuĩ tũrathiĩ gũkora andũ na tũrathiĩ kũhũra andũ aitũ kũrĩa marĩ. Mheshimiwa Rigathi agĩthiĩ kũhũra commissioner Kihara akiuga nĩ aratigithũkania rũrĩrĩ rwa Kalenjin na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ irarĩ mĩario ngiuga nĩ mĩario ĩtana kenia rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na korwo ona rĩtuge Kihara no akorwo ehĩtie. Mheshimiwa Rigathi no amũhũrĩre thimũ maragia rũthiomi rũmwe na mũrahana hatirathiĩ wega na nĩ ũĩ channels cia ũtongoria ũrĩa ithiaga ti wega na niĩ ndanakorwo mwena-inĩ wao na hĩndĩ ĩrĩa kũrabangwo kwĩragwo we ũgũthi kuugwo nĩ ũru mũno atĩ andũ aitũ nĩo marahũthĩrirwo gũthi kũrehe rũmena na ngũĩ na kũmenithia andũ aitũ nginya arĩa mararuta wĩra kũrĩa mwena wa Eldoret na Uasin Gishu County. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ tũkĩambĩrĩria mwaka mwerũ no nginya twĩyũrie na twĩcokere na twĩyũrie ciaca citũ tũgwĩka atĩa nĩguo tũtikanacoke harĩa twarĩ. Ciaca citũ rĩ kwĩnyihia nĩ kĩndũ gĩa bata mũno kwĩhũra gĩthũri na kwĩragwo mũthũngũ gwĩra pride comes before a fall. Nĩ wega ona ngorwo mũndũ ũranyita mbaru nĩ athiĩte na mbere mũno ndũkanyihie ũcio ũngĩ ũmwe ũtaramũnyita mbaru rĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũha no muonie wendo mũnene mũno na mũcokie na mũciĩ. No ũrĩa tũronire mũcemanio ũcio ũrarĩ kũ mwena wa Eldoret ũrarĩ mũcemanio wa kwĩhũra gĩthũri kuga nĩ mĩeri mũgwanja ĩtigarĩte nĩ mũgũtuona no gũtirĩ mũndũ wĩta Ngai na he bata mũno na thaithe mũno andũ aitũ muno hĩrĩa he ũkinya ũhoro wa rũrĩrĩ tigai gũtuĩka nĩ inyuĩ mũkũhũthĩrwo ũkorwo nĩ inyuĩ mũkũhũra ciana cianyu. Atĩrĩrĩ Gacũrĩ tondũ nĩ agweta wa mbere Sabina nĩ arahenania gũtirĩ mũndũ ũraugire andũ maume Eldoret atĩ mũndũ ũtara support deputy president ũcio nĩ ũhoro wa maheni kuga kũndwa mandwa nĩ kuga atĩ araugire andũ arĩa aku mũndũ wĩtagwo Tiren mũndũ wĩtagwo Kutuni mũndũ wĩtagwo Mishra arĩa mahũraga deputy president gĩthurano gĩakinya maingatwo nĩ raia na raia nĩo aingatanaga na andũ nĩ makũingatwo Gacũrĩ no gũtirĩ mũndũ ũraugire atĩ andũ maume kũu icio nĩ ndeto cia maheni. County commissioner kana nĩ mũgĩkũyũ reke gwĩra Gacũrĩ kana nĩ mũgĩkũyũ mũndũ wothe ũrĩka mahĩtia magũcũngĩra ngũĩ no nginya tũrĩ mwanĩrĩra kana nĩ mũgĩkũyũ. Sabina ũyũ nĩ oĩ mĩtugo mekire Keno andũ arĩa moragirwo Keno nĩ Agĩkũyũ na nginya ũmũthĩ arĩa moragire andũ acio rĩ matirĩ manyitwo nĩ moĩ maũndũ marĩa mabangire andũ makiuma Kĩandutu magĩũka Keno makĩũragwo nĩ Agĩkũyũ na tũkiuga nĩ ũru arĩa mabangĩte andũ acio moke nĩ Agĩkũyũ gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũkaga kũruta mahĩtia kana mekĩtwo nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ community ĩngĩ okorwo county commissioner maũndũ marĩa mareka kũu magwĩta Agĩkũyũ na kũmathũkia ciongo no nginya akĩhĩtia tũmwĩre nĩ ahĩtia kana nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ mũndũ ũngĩ wa mũthemba ũngĩ no kuga andũ aya arĩa mareka Gacũrĩ makoretwo makĩgeria gũthondeka ũrĩa Agĩkũyũ a Rift Valley mangĩmena deputy president. Rĩu maranyita mĩario ya Linturi ĩrerekeirio atongoria a Kalenjin makamĩgarũra atĩ nĩ Agĩkũyũ areraga. Linturi nĩ mũtongoria wa Mount Kenya na nĩ mũmĩrũ gũtirĩ hĩndĩ Linturi angĩruta mĩario ya kwaria maũndũ matarĩ mega makoniĩ nyũmba yao. Kĩũria nĩ gĩkĩ Mheshimiwa Rigathi mũcemanio ta ũcio ũgĩbangwo na tondũ kwĩna mbunge ta 56 hihi arĩa mararĩ mũcemanio-inĩ ũcio hihi nĩ kũrĩ handũ hakinyaga andũ makaiga arĩa makaria nĩ aya na hihi manyite topic ici kana ideas ici toti andũ othe mangĩkĩra tũrarĩ mũcemanio tũrarĩ ambunge 105 na gũtirĩ mũndũ ũtanaheo kanya kuga kaũndũ. Mũcemanio ũcio ũranjirie thaa 4 ũrathiĩ nginya thaa 11 na ũrarĩ mũcemanio mwega na ũraririo mĩario mĩega na mĩario ndĩrerekeirio nyũmba itũ ĩrerekeirio atongoria a Kalenjin arĩa mahũraga deputy president no rĩu aya marageria kũgarũra na nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ Gacũrĩ agĩkorwo kiugo kĩu nĩkĩo kĩũru rĩ rĩrĩa Kĩmemi augire madoa ma Jubilee mathengio rĩ agire kũnyitwo nĩkĩ rĩrĩa Raila augire madoa ma ODM kũrĩra mathengio rĩ agire kũnyitwo nĩkĩ rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Junet Mohamed na no ngũthakĩre clip ĩyo augire andũ arĩa matarenda ODM gũkũ Kĩbĩra macinwo rĩ agire kũnyitwo nĩkĩ gũthiĩte atĩrĩrĩ Gacũrĩ gũthondeketwo watho maita merĩ watho ũmwe ũthondekeirwo andũ arĩa manyitaga deputy president mbaru kũngĩtuĩka gwĩka ũndũ kanini ũguo makanyitwo no aya angĩ tarĩu andũ arĩa moragire andũ Keno na nĩ moĩkaine na arĩa mabangire na Sabina nĩ mamoĩ matirĩ manyitwo ndona mũndũ ũgwĩtwo kanini akiuga andũ magĩrĩirwo nĩ kũhingĩrwo atĩ nĩ mararirie ũru
marabangire deputy president arahuru na mahiga kuria kundu gwitwo na rumoro matire manyitwo. Deputy president arathire kuria Githumo arahuru na mahiga riu tiga meario kuhurwo na mahiga ngari yake arahurwo we mwene arahurwo riu ni mweri umwe na nuthu gutire mundu ri wanyitwo. He mundu wa kanjo ya Kisumu anyitirwo gutire ndirakwira atiriri andu aria mamahurire ri matire manyitwo. Linturi ri DPP araugite meke uthuthuria by mweri 14 atwarirwo fairo one kana he mahitia kana atire aranyitwo ugikia kirongo. Okay, na ni mundu ngitwo ni mutongoria rwa atire uka clip ithako kuma kiambiriria nginya mwisho oria atiriri urendaga kuga atia riu ri anyitirwo kiroko atwarwo na Ikuru arutwo na Ikuru atwarwo DCI arutwo DCI atwarwo Muthaiga arutwo Muthaiga riu atwarwo Gigiri riu acokitio na Ikuru o kumuherithia tondu wa murugamo wake wote. Haya atiriri Sabina ndere tuthie break no tutana thiere hena justification hena he undu ngirwo andu maiguitheke maige okay araminago daraminago na hi mundu ria wa kawaida ungithikiriria miario yo angimetaukwa na njira iriku na hi ni irahuthirwo kugeria gugicogera murugamo wa giuteti uhoro cio rari live koguo tokiripo ria rarengirwo andu ni marafuatire na Kenya ni maronire koguo gutire na justification o yothe gikorwo ho korwo araminaga acio arauga ati ni atongoria maraminaga acio ni angira gwetira mwina njumbe guku nio maramuhitithia kana matara support ona ningi ona korwo no mujumbe utara support ri mujumbe ucio ni aheo kanya gake andu nio makamwana ni uga wega ni andu mathuranaga makeria uhoro wa Kenuri na ni amabangite Kenuri bathire ciokite ni cioikane ni ciao no aya na ni wigwa kaundu kamwe uria mekaga menda kuga hihi ni kuhuthirwo watho kwikwa kuria kwate gutire justification yothe o mundu wothe kana mutongoria kana no na Linturi murata wakwa we justified kurehe ngui na gutigithukania Kenya na tikuga tondu mundu nda support deputy president kana support mundu uri ongiri ati mundu ucio ndari na right yake. Kenya is a democratic country ni bururi mundu agiru ni kuheo kanya na niguo ndauga maramisire a big point na hihi no korwo nikyo kanya mkau karacokero maita maingi o turadu gati tata rimwe no rithukie ngoni angima ya cukari tondu point ya wengirari ya kwendia mundu wao ya kuga ona aria twina oguku no tumathaithe mieri ho mugwanja ni macoke tungienda deputy president akithurwo ta block no tikuga tondu mundu ndai nake umuthiri rucio ri ndagakorwo nake utetiri gutiri permanent friends kana permanent enemies na ni kuhana na ni kuhwa andu mauhanaga no uria ikinya ria marambiririe nario muthenya wa ira ni ikinya rio muno na njire Rigathi atiriri ucio county commissioner ucio roga ni arahurithania andu ri gwita mugikuyu kana kware ni muikuyu ni kuga ati mundu county commissioner agita muikuyu uri ungemaranirie nake ni ena evidence iriku ya kuwa ati county commissioner no urahurithania andu ucio ni officer wa thirikari na ndungikorwo ati we urathie wandu hagwa ka mundu wanyu urathie kumuhurithia rucio office ya county commissioner ngithie icinori kana thia hururi responsibility yothe ina mundu ugwitwo Rigathi anakorwo office ya thirikari uyu ni arutagira wira moi andu itu makihurwo moro na njuru mari kuona niyo mari thirikari-ini koguo niyo thirikari uri arutaga wira hatire justification o yothe Rigathi ona angienda kutariria iko justify ta guthi kuhura mundu wanyu. Okay. Ucio ni mundu wanyu no ngono officer wa thirikari ndeto icio cia na korwo marathite kuga atiriri andu aitu na aria mari kuria Rift Valley aria matari macoka migunda-ini yao ni macoke kahinda-ini gaka na mena freedom ya gucoka ukai migunda-ini mundu wani na mugunda wake meruru ukai mucoke tondu twina thayu na ni tukwenda ku prove ati gwikinya mweri wa kanana gutire mundu gakorwo akiingatwo gwake ri gutire mundu getwo madoa ndwari magiraria chance ya kumera cokai ukai tunyitane ukai mundu mugunda kagaunda kari gakwa na tikwendia ndendirie ri nike njoke kagunda kwa njeru njoke na miru maundu ni mega handu ha guthie kuruta threats na ndauga na ni gucokera ringi kwinyihia kwivata kwinyihia kwigoro no atirega tutikenderie ndu ituguoya tutumere no nginya mwikie kura muno no mwikie ni guguthio hatire vata na hatire justification on emwe ya kwenderia ndu ituguoya kana mundu arutira ya thirikari kana mundu ni mwikia kura mundu ni aheo freedom yake. Okay, atirega gacuri gutire mundu tari na freedom ya kuhura kura yake gutire ndeto cia mugikuyu iranagio ni Linturi araragio horo wa tongoria acio ana na andu nio maragwetaga andu acio na maritwa aya ni kugarura marageria kugarura tondu mageretie kahinda kanene muno uria mangituma mugikuyu amene rutu na gikuyu ni maregire na Sabina akiuga ati andu maheo rutha meke uria mareka ri aya ri
na thirikari ri niyo matwendagiria guoya tume kwa Ruto ruthie kwa Raila. Okay? Na niwe maundu maria tugereire. Koguo Sabina reka itwari uhoro wa ma mutige inyuĩ nĩ inyuĩ mũraracimisha andũ kũhũra kura kĩa hinya ithuĩ nĩ andũ twairaga na kũmarĩria kahora na nĩguo twĩkaga rĩu marageria kũgarũra rĩu turitũ nĩ aragĩthiũrũkio rĩ Sabina atwĩre atĩrĩrĩ tondũ Kĩmemia nĩ aririe ũhoro wa madoadoa rĩ agire kũnyitwo nĩkĩ to Raila nĩ aririe ũhoro wa madoadoa rĩ agire kũnyitwo nĩkĩ takinyĩra yoro hau ĩ rũgama yoro ũguo no ndĩmũreke mwarie na niĩ thũkie nduka reke nyambe hingũre ndũnyũ hanini tũcoke twacokereria rĩ ona Rigathi no ũracukwo tondũ nĩ ũretire Mishra muhindi ya muhindi ndacoka nĩ ngũkũria kĩũria kĩu tondũ twĩkĩrie hanini nĩ ngũcokia